na ndoka ndakora ciana nĩ ciingĩhire mũno twana tũrĩa ndatigire twĩ grade 1 twĩ grade 7 no ngirora facility ti njega nginya thĩ nĩ tĩri mũtheri na nĩkĩo ndamarehera mbeca nyingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ nigetha hote kuoya gĩthomo gĩa gũkũ ũngĩrora gĩthutha mũno hote kuoya na ndamena tũkũmĩcenjia kuma ĩtagwo Powerline primary school tũkũmĩta Powerline Academy ndenda kũmĩraise in a way ciana nginya dignity yao nĩ marĩkenaga magĩũka cukuru na harĩa tũkinyĩte reke tũgathondekaga indo njega cia the next generation to come na tondũ nĩ nyendete gĩthomo ciana ici wona twacicenjeria facility yao ya gũthomera kũndũ marĩingĩraga ta ciana iria ingĩ magakora kwĩna tairo magakora kwĩna kaburo magakora nĩ marahaica ngoroba nginya mentality yao ya mĩcirĩrĩrie na mĩonere ya maũndũ nĩ gũkorwo ya ndandũka na nĩkĩo ndĩgũkũna nĩkĩo ndetĩkĩra kũmahe milioni 14.1 million nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ macio na ciarega kũigana ndĩrĩ kuo ndĩthia ngokaga ngĩcemaga ndĩramenya ndĩna macukuru maingĩ no nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmaiganania na mbeca iria ciarema ngathika hoya ministry ya education tũrĩa Chania boys tũraheirwo milioni 10 na Thika high school nĩ tũraheirwo milioni 10 nĩ thirikari so it is my work to make sure that thukuru citũ cina waragania na nĩ cigananĩte na mathomo nĩ marathiĩ na mbere wega especially na with the new system ĩno yetwo CBC ingiuga tondũ tũheagwo mbeca cia bursary mbeca iria ciothe na nĩkĩo mũraigure ndaiga Thika ĩgayanio na Juja ĩgayanio na Ruiru ĩgayanio nĩ ũndũ population itũ nĩ very high tarĩu heagwo milioni 100 rĩa 40 ngamba kũruta milioni 50 icio cikamba kũingĩra kwĩ bursary both secondary primary na university na tertiary ũkagetigana na milioni 90 tukaruta cia mathako tukaruta cia environment ũgakora rĩngĩ ndakinyĩrwo nĩ milioni 70 icio nĩcio hotaga kũgania macukuru na nĩwona population ya mathukuru na nĩkĩo ndĩiga atĩ representation ya Thika na ndidakiuga ona marega kũgania constituency then they change the representation niĩ ngakoragwo na vote igĩrĩ na ndigatiga kuga na nĩkĩo na mbere ya mũnene wa mũtongoria wa bũrũri ndĩraria nginya mũtongoria wa bũrũri ngamwĩra we need proper representation cukuru ĩno itũ mũramĩona haha ĩratigĩrĩirwo thutha mũno tondũ aciari a gũkũ gwitũ matirĩ na hinya financially no mwaka ithuĩ thirikari twĩrutĩre gũka kũmateithia tondũ the only way to eradicate poverty tũngĩeheria poverty gũkũ matũũra-inĩ nĩ through ciana gũthoma na nĩkĩo ũmũthĩ MP witũ nĩ oka gwaka irathi 4 na nĩ ta MCA nĩ twaka irathi 2 gũkũ cia ICD na student center people center na Cioro nigetha at least tuhakikishe ciana citũ cirathomera in a comfortable place nigetha kũhuane ta academy nigetha ciana citũ cihote gũkorwo cigĩ-compete na ciana iria ingĩ cia Thika cia Nairobi na ciana iria ingĩ cia nakũu kũngĩ taũni-inĩ. Twatiganĩirwo na thutha kuma 2013 no rĩrĩa acoka nĩ oka na mũrumo mũnene mũno no mũve nĩ atũhe 5.8 million cia kwanjĩrĩria laboratory thĩinĩ wa Mũnyũ mix na tũgacokia ngatho nĩ tondũ thikũ tũrĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhe mwana tiga gĩthomo na nĩ tũramenya atĩ twĩna Mheshimiwa Alice thĩinĩ wa national mena mĩtaratara mĩega ya kũrumũkia mathomo thĩinĩ wa secondary na primary. Twakena mũno nĩ ũndũ ciana citũ iraumaga kũndũ kũraihu na tũkaremwo rĩngĩ nĩ gũcirehe gũkũ no rĩu nĩ tũgũcirehe gũkũ nĩ ũndũ cukuru nĩ tũrona nĩ ũkwagĩrĩra na ũkorwo wĩ cukuru wa bata. Mheshimiwa nĩiga cukuru witũ wa Powerline nĩ ũgũtuĩka academy rĩtagwo Powerline Academy na nĩ twakena nĩ twamũcokeria ngatho na Ngai amũrathime. Twĩna imani mathomo nĩ mekwambatĩra gũkũ. Atĩrĩ ona rĩu haha tũikarĩte rĩ tiganĩte rĩu Mheshimiwa Rokia ambĩrie gũkora gĩgĩtha nginya gĩthaka ũngĩthiĩ ũrore nginya irathi ta iria rĩ ndĩrona kĩrathi kĩmwe kĩgayanĩtio thabarĩ igĩrĩ mwena ũyũ wekĩrwo ngonia na mwena ũyũ ũngĩ wakorwo nĩgetha ĩgakorwo irathi igĩrĩ rĩu koguo mangĩhota rĩu ũguo wĩra ũcio mararuta nĩ wĩra mwega. Na president akaiga atĩrĩrĩ EPZ ĩgathondekwo Thika. So mambo ya watoto ni kama tumemaliza. Sasa ataongea na wazazi. Amen. Asante sana Mheshimiwa Alice. Sababu hata hii maji yetu inaibiwa. Tunapopata maji. Asante sana Bwana Chair na Mungu azidi kubariki wazazi wa Powerline. Si wetu na viongozi ambao mjisikie mko salama. Tuko na ujira hau atumia urona haha twina umuthi location ya the whole constituency
hakuna watu wamekuwa wakisamiki kuliko nyinyi. Watu wa wazazi wa Powerline, Mungu ni mwema na Assistant Chief Theodore Franco ni rafiki yangu sana na wazazi hamjambo. Hamjambo tena? Mimi pia si jambo. Pia MCA ambaye amekuwa akitusaidia hapa. Nini hii ya shule hii iko na hapa juu. Si watoto wamejaza huko. Watakimbiza hapa. Tupigeni wa vijana najua tuko nao na wengine najua wako kule kwa barabara. Nyaneno itakuwa tumekosea. Wewe wako anaweza kuwa amemaliza primary na secondary, lakini yule alimaliza atakuja kuzaa. Umeelewa?